Ni gikundi kia atumia kuuma kaunti-ini ikoragwo rugongo rwa bururi magiteta kwaga gukuruhanio iturwa-ini cia utongoria hamwe na tabarĩra cia uthii wa nambere ũndũ ũrĩa marauga matigĩte nduma-inĩ. Kuringana na mũikari gĩtĩ wa gikundi gĩkĩ Teresa Rokichu nĩaugĩte atĩ namba nene ya atumia mĩena ĩno makoretwo magĩikara mĩtũrĩre mĩritũ kuona atĩ ona amwe yao matirĩ na ũgĩ wa mathomo kuumana na ihiko cia tene kũrĩa maumĩtwo nginya ihoto cia kwĩgwatĩra kĩndũ. Haki ya kina mama haijatimilika hapa katika kaunti ya Pokot. Ukiona kama mtoto msichana hajawekwa mbele kutetewa. Rĩu nĩ morĩtie thirikari gukuruhania atumia tabarĩra-inĩ cia uthii wa nambere na gũtigĩrĩra atĩ mwana wa mũirĩtu nĩ athiĩ thukuru mũgarũ na hau kabere ũrĩa makoretwo makĩgimarithio na gũcoka kũhikithio kĩa hinya marĩ anini. Tungependa kuona katika kaunti hii kazi ya wamama ikiwekwa katika mstari wa mbele. Kwa muda mrefu sana Pokot County haijazingatia haki ya wamama. Inclusiveness in our county, even in whatever we do for development, let us include people with disabilities. Mwihoko wa atumia yani atĩ Kiriro kĩao nĩ gĩkũiguĩkana nĩguo mĩtũrĩre yao ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ njĩtagwo Wainaina wa Kiria.